Nĩ mũcemanio-inĩ wa kũhingũra werũ tabarĩra ya maĩ ya taũni ya Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Funded by Water Sector Trust Fund. Amen. Ĩrĩa ĩrahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 18 kuma rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa Water Fund, ĩgĩtanywo kũguna aikari 2000 taũni-inĩ ĩno, kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mũswasco nĩwe Mĩrĩnyaga ahithũrĩtie atĩ kumana na taũni ya Kenol gũtuo mũthubarĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku, kwĩna tabarĩra kĩondo rita cia maĩ iria ciĩ njĩra. Maĩ maya no marĩa mararĩ kuo, no nĩ tondũ mĩberethi ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ mĩkũrũ, yarĩ ya cuma, ĩgakorwo nĩ ĩratũrĩka, nĩ ĩrarasti, ĩgathinga, maĩ makaga gũthiĩ wega. No mo tũraingĩrire mĩberethi-inĩ mĩerũ. Ndagĩka ĩno tũraria twĩna project cia makĩria ma birioni 2 iria irathiĩ na mbere, ĩrĩa twĩtaga Kenol Makutano, na ĩrĩa ĩrĩ almost 100% complete. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte nginya sewerage ya Kenol, na nĩ tũretĩkia mwaka ũyũ ũkiuga nĩ ũthire nĩ gũkorwo yathira na tũgĩe na maĩ maingĩ Kenol. Nĩgetha tũcoke tũhote gũkinyĩria andũ maĩ maya, twĩna project ĩno ĩngĩ twa applyĩte, ĩyo trustee aragweta ya mirioni 150. Gũkũ nĩ area ĩmwe rĩu yahingũrwo na nĩ tũretĩkia atĩ connectivity nĩ kuongerereka na andũ nĩ mekũnyua maĩ matheru na maingĩ. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera minista wa maĩ na MCA wa gũkũ makĩranĩra gũteithĩrĩria ũtambia wa maĩ maya, oho aikari makĩũrio kũgetha maĩ rĩrĩ kũraura. Maĩ, reke twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa kũiga maĩ kũhĩtũkĩra matangi. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩratwarithia na mbere wĩra ũcio wa kũiga maĩ through gwĩkĩrĩra ECD center citũ matangi ma maĩ. Ũndũ ta wathiani, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ gavana witũ Kang'ata nĩ ĩratũheire mirioni ng'ima. Tũracoka tũrateithĩrĩrio nĩ kambuni ĩno ũhoro wa kũnyitithania mĩberethi. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua agĩthingata kambuni ĩno gũtambia maĩ kũrĩa gũtarĩ, kuona gĩcunjĩ kĩa ũtambia wa maĩ gũkũ Maragwa gĩ gatagatĩ ka 30 nginyagia 40%. Watu bado wanaenda kutafuta maji. At least right now hawatafuti kwa sababu kuna mvua. At least wako na tanks kidogo kidogo hapo na drum zenye ziko, lakini bado watu wanaenda mtoni. Ngũrani iria ona cianatũma wa Maua gũtabanĩria kambuni ĩno mĩrũrũngano ikĩninwo. Ta ndamarĩkie hau, ndamarĩkie. Rũhonge rwa Water Fund rũkiuga kwĩna tabarĩra nyingĩ iria irathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ yothe ya Murang'a. We have actually funded Murang'a County to the tune of 748 million. Tuhete miberethi mĩerũ, nĩ twahingũrĩrwo maĩ, twĩna kĩoceki twaheo haha na kĩrendia maĩ raithi mũno. Nĩ twacenjerio baibũ na nĩ cioka baibũ njerũ, koguo maĩ nĩ marĩkoragwo me matheru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba, Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.